Githii kinene kia Mwea Rice Mill Wang'uru kaunti-ini ya Kirinyaga ni kigiriko kuri arimi aria mathiagira mucere guku kuona mbura nene iria irathii na mbere kura icigo itiganite bururi-ini ithukangite mucere uria utarari bakara-ini thutha wa maai ma kanaro gutua na kuingira guku. Micere mingi ni ma ona ni turarigwo tugwika atia tondu na ndingiendekia no iheirwo nguku nginya ni ranunga ona korwo mucere ni igeire maai tutina githii hathara uguo muno no turagicakaya undu-ini ucio wa gukorwo mbura ni kinene muno. Githii giki kiria kiuikaine no thii wa gikiro kia iguru hathara nene ni kuri arimi aria marakonyorithitie mucere wao makiuga warikia kuingira maai thogora waguo withi kuria no mawendirie ta njenga tondu tuku ni 10 tugite maai kama ungigeka mathabu na 7,000 cio ni 70. Kanaro igerete hakuhi na githii giki kia Mwea Rice Mill na maai marafuradi maroka mwena wa Rice Mill na no njuge ati NIB ni maraactive very fast tondu takorwo matinoka twamera tungiraria maundu mangi. Murugamiriri wa boardi ya urimi Mwea ougite ona gutwika maai maya marokire na mururumo munene ni marabotire kuthara macini iria itarari nginyire ni maai undu uria uramabotithirie kuthara mucere mwingi uria urari iguru. Immediately we realized that the flows were very high, had exceeded the capacity of the drainage system. We dispatched machines to the area to start unclogging the system because the water was coming down with debris. Wabici nene cia boardi ni imwe cia ciikaro iria muiyuro uyu ubutitie nyumba cia aruti ma wira ma kwa boardi wabici cia utungata wa kuri mwingi ta igoti-ini na ceceni-ini ya borithi ya Wang'uru. Boardi ino ikiuga ni manyitanire niguo kubingura mitaro ya gute maai niguo kwithema hathara teno. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Maci wa Ndia wa Murithi.